Kaunti ya Taita Taveta nĩ ĩgwetetwo ta ĩmwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nene ya airĩtu arĩa mohaga nda marĩ na thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũtiganĩria mathomo kũrĩa mwaka mũthiru makĩria ciana 1929 nĩ mohire nda. Nĩguo kũmathara kumana na thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ĩno na ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ciambĩrĩirie ceceni ya kũmathomithia kothi citiganĩte cia moko nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Na wengi sahii wanaweza kuja shuleni kwa wanasema wanaweza nyorosha nywele, wanaweza fanyiwa blow dry. Sasa wanajiepusha na mambo ya early marriages. Hiyo kuja shuleni inasaidia sana. Nilikuja nije kujifundisha juu nilikuja bila sikuwa bado nimeshika kusuka, lakini sasa nimejua kusuka. Kũringana na arũgamĩrĩri a ceceni ĩno moigĩte koretwo ĩrĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ airĩtu aya kuona ĩkoretwo ĩkĩmahe motaro megiĩ mũtũrĩre na gũtuĩka mabarothi a kwarĩria ciana cia airĩtu arĩa marekuruhania na mĩtugo mĩregenyũku. Kuna pia wanafunzi wenye tumefundisha hapa na wameweza kwenda huko nje. Sasa wako na their own businesses, wengine wako na masalons, wengine wako na cosmetic shops. Channel wako nje, ndaweza ku advise wakuje shule. Juu shule ni kitu ya maana. Wakae nje watapata ile masomo yenye tunapata huku. Na rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra mathomo mane makinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu ikundi ici nĩ igathĩkĩte mĩtambo ya solar, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba ya kothi iria iheanagwo gũkũ kuongerereka, kuona ona rĩu mwana wa kahĩĩ nĩ aiyũkĩtio na kwambĩrĩria gũthomithio kothi cia waki. 2021 WWF ilifika wakashirikiana na shule hapo basi kutupatia solar, ambapo walitupatia 70 panels ziko juu ya roof na 100 batteries ambazo ziko katika one of the rooms ndani ya workshop, tunaita power room. Hiyo solar ilipofika imetusaidia mambo mengi. Mbeleni tulikuwa na machines ambazo zilikuwa zinahitaji power ili kuzirun na zilikuwa zinalala tu kwa store. Nikitaja tu kwa mfano, tulikuwa na machines kama blow dryer, kuna dryer, kuna pasi ya kutumia power, mashini za kushona za kutumia power, zote zilikuwa zinakaa ndani ya store, lakini baada ya kupata hiyo power sasa hivi zinatumika. Mbeleni tulikuwa tuna hizo solar, tulikuwa tuna power, but power ilipokuja at least tuliweza kuregister students na wakaweza kufanya exam. Ona ceceni ĩno ĩrĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ airĩtu na anake, arũgamĩrĩri a gũkũ nĩ morĩtie ikundi citarĩ cia gĩthirikari na thirikari kuongerera kothi na macini cia kũhũthĩra thitima, kuona mĩtambo ya solar ĩna mwaki mũiganu no ndũrahũthĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.